ndigiriganirwo gucoka haha wandirikanire kuga ni wega Emmanuel wa Ngai ni undirikanite nikio nie ndacoka kuga ni wega reke ngũnyite ũgeni thĩinĩ wa tabarĩra ya mũgambo wa mũrĩmi njĩta Kĩmiti wa Gĩtaũ ũmũthĩ ndĩrĩ mothe thĩinĩ wa kaunti ya Kiambu mũthenya ũmũthĩ kuona ndũgamĩte haha rĩu tũrũgamĩte handũ hetagwo Ũndirĩ na Ũndirĩ nĩ njũĩ kũrĩ andũ maririkanaga gwĩ kũndũ ũiguaga marĩtwa marĩa Agĩkũyũ mathũkagia ũgakora ta rĩu rĩrĩ gũkũ Ũndirĩ rĩ gũkũ nĩ Old Lake no gathiĩ kũndũ ta kũrĩa Njororoko rĩ nĩ ũgũkora handũ hetagwo Chaka Reri kũu nĩ kũrĩa kwĩragwo Check the Railway yani o mũndũ nĩ harĩ gacagi o karĩtwa karĩ ka mũthũngũ gagĩthũkio nĩ Mũgĩkũyũ rĩu mũthenya wa ũmũthĩ tũtigũkĩte kwarĩrĩria ũhoro wĩgiĩ barabara kana kũrĩa gwagĩthũkirio tũkĩte twaria maingĩ megiĩ ũrĩmi wa makorobia na hihi ũrĩ wakirwo ũgeciria no ũrĩme makorobia na njĩra ya kĩmerera ĩyo nĩ kuga organic farming na hihi waneciria no ũrĩme nyanya ciaku na njĩra ya kĩmerera organic farming mũthenya wa ũmũthĩ ngwenda wĩikare thĩ hau na karamu na karatathi nĩ tũgũkorwo tũkĩaranĩria na mũrĩmi witũ mwĩte Bwana Mũirũ ũũ nĩ gũkorwo gĩtwĩra ũrĩa ahotete kũrĩma na njĩra ya kĩmerera na makorobia make makoretwo magĩka atĩa na to ũguo nĩ tũgũcoka twarĩrĩria atĩrĩrĩ mutha nake kĩatwĩre atĩrĩrĩ tũngĩrĩma atĩa na njĩra ya kĩmerera na mũno tondũ nĩ kũrĩ tũrũgi tũtambi na mĩrimũ ĩrĩa ĩkoragwo ĩkĩgomera mĩmera itũ rĩ nĩ atĩa tũngĩhota gũkorwo tũkĩgita nĩ ũndũ wa maya na mangĩ maingĩ tũtietinda haha cai na karara ndĩrenda tũingĩre gũkũ twarĩrĩrie maya na mangĩ maingĩ tuganĩre hamwe twĩkire atĩa twaririe atĩ ndigĩriganĩrwo gũcoka haha andũ arĩa meciragia Ũndirĩ atĩ gũkũragio o kĩndũ gĩtagwo capsicum na hoho nĩcio tũtaga hoho rĩ rĩu ũmũthĩ gaikare gũkũ tũkĩte nĩ kwa makorobia pilipili hoho sio kali sana ũkatũkaribia thumu ũyũ nĩguo tũhũthagĩra thĩinĩ wa organic farming tondũ nĩ mwega jambo kwega mũno ambũria gĩkũmbũri kĩu wĩ wĩra-inĩ ndĩ wĩra-inĩ na wĩtagwo Mr. Mũirũ na niĩ njĩtagwo Kĩmiti wa Gĩtaũ nĩ ũndũ mwega nĩ hĩndĩ ũgũtahagia reke njikie kĩmbũri ona niĩ njigue wega ũguo rĩngĩ atia dadi kuja uendelee na hii unaitwa nani Mufuma endelea na kazi geithia mwiroreri muciĩ na ũtũnyite ũgeni no twĩre gũkũ twaingĩra nĩ kwa mũthuri wĩtagwo atĩa nĩndamũnyita ũgeni gũkũ gwitũ Ũndirĩ gĩtagwo Mũirũ nĩguo tũrĩmaga gũkũ tũkarĩma makorobia nĩguo na tũkarĩma indo ingĩ tũtirĩmaga makorobia moike nĩ tũrĩmaga mbembe nĩ tũhandaga mĩrĩo ya ngwacĩ na tũkahe mĩrĩo ĩyo ng'ondu rĩu rĩ mũthenya ũmũthĩ haha ndagũkora ngwenda ũndarĩrie nĩkĩ mũgwĩkaga na mũno makĩria thumu nĩ ndĩrona nĩ mũharĩrie na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire tũtarĩrio haha nĩ akĩ mũgwĩkaga thumu ũyũ tũrahũthĩra nĩgetha twĩkĩre makorobia-inĩ handũ ha gwĩkĩra thumu ũrĩa ũngĩ ũhũthĩkaga na ihenya nĩguo ũrĩa ũrendio ũrĩa rĩngĩ wĩtagwo na gĩthũngũ synthetic tũrahũthĩra ũyũ tondũ nĩ mwega nĩ ũtũraga na ndũrĩ na mathĩna marĩa makoragwo na mathumu maya mangĩ organic mũthenya ũmũthĩ mũndũ ũrecũrana thĩinĩ wa thumu ũyũ rĩ awoya gwĩciria nĩ ũrĩa ũrutĩte direct kuma harĩ kiugũ kĩa ng'ombe no ngĩrora niĩ ndĩrona nĩ wambĩte gwĩka kĩndũ gĩtagwo ngĩrora nginya nĩ ũhana ndĩrona nginya nĩ ũrombũka hihi nĩ ũikarĩte ihinda rĩigana atĩa nĩgetha uge nĩ ũkwĩkĩra thĩinĩ wa makorobia ũikarĩte haha ta kĩndũ ta mĩeri ĩrĩ nĩguo tũkĩwĩkagĩra maĩ nĩgetha wĩkĩke kĩndũ gĩtagwo na gĩthũngũ curing nĩguo nĩgetha ũrengeke wega hihi tũkĩhũthĩra kiugo kĩngĩ no ta ũrĩa njohi yendagwo ĩhĩe rĩu nĩ mũhĩu nĩgetha mũmera naguo ũhote kũũrĩa tũngĩawĩkĩrire rĩrĩa woimire kũrĩa kiugo kĩa ng'ombe hĩndĩ ĩyo ũhuana ta rũkũngũ ona mũtu wa mbembe ndũngĩrĩa ũtambĩte kũrugwo ngima rĩu haha tũkoretwo tũkĩũruga na rĩu nĩ mũhĩu kana wĩ tayarĩ nĩgetha naguo mũmea ũhote kũũrĩa nĩguo rĩu nĩkĩo tũrekĩra mũno mũkũhũthĩra tarĩ tondũ rĩmwe nĩ tũkuga atĩrĩrĩ rĩrĩa mũndũ ekũhanda hihi nĩ ngwenda kũhũthĩra synthetic atĩ nĩgetha ndengerie mũmera nĩ ũndũ tukaga atĩrĩrĩ nĩ kilimo biashara nĩ kuga atĩrĩrĩ ndĩrenda kĩndũ kĩngĩkũra na ihenya na gĩthondekere mbeca na ihenya hihi we nĩkĩ gĩa gũtũmire gĩa kũgucĩrĩria ũkiuga atĩrĩrĩ niĩ ngũrĩma na njĩra ya kĩmerera njĩra ya kĩmerera nĩ njega tondũ ĩna maica manene thumu ta ũyũ nĩ ũgũthiĩ to mwaka ũmwe ona no ũthiĩ kinya mĩaka ta 3 wega waguo ũtarĩ ũrathira ũyũ ũngĩ synthetic ũkoragwo ro hĩndĩ o kĩmera kĩu
na ururu ucio waguo urautiga tiri-ini koguo ngenda kuhuthira kindu kiega giguikara gikudumu kana sustainable huthira thumu uyu. Good. Tatutariria atiriri tondu muthenya wa muthi nituriaria uhoro wigi makorofia gwakinya ni kuhanda ikorofia riaku ri ukuhanda atia no kuhuthira na njira iriku nigetha muti ucio kuma riria wahandirwo tuko tukiuga wakura ina organic way ukorwo ati wa kuma riria ndaita kiria ndambiriria nakio irima ngwambiriria rihana atia nigetha ngorwo ngihanda mukorofia wako. Irima rienjagwo kawaida fiti 2 warie na fiti 2 uriku, ugacoka ugatukania thumu uyu na tiri wa iguru niguo warikia gwika uguo ugacokia riu tiri uyu na thumu ucio tukanitie irima niguo ukahanda mukorofia waku. Mikorofia iria turahanda tondu ni no grafted ikaraga igikinya miaka 2 uguo ni rambiriria guciara ikinya mwaka 4 ni uragetha ikinya 5 urathie ukiongagirira magetha niguo na riu thumu turahuthira ni wa kuongerera mikorofia ra twahandite kahinda ka mbere. Thini ni challenge tariku riu ungiuga muno riria urakorwo ugikuria makorofia maku ri no ugi atiriri gaka challenge ri ni gakoretwo ho na ni gakoretwo gagipersist kana ni ngirima ndita murimi urarima organic ni gakoretwo ho. Kamwe ngoretwo nako muno ta makorofia ona pasia maitie tanoka ni gatambi kangi ona ni kihuruta kinene giokaga utuku gitagwo false codling moth kana FCM. Okay. Na tondu ndiendaga kuhuthira dawa icio ndahuthagira mitego. Mitego ihwetegaga igatega kihuruta kia mundurume. Riu giatega uguo niguo population ya ihuruta icio ikunyiha tondu itikuhota guciarana uria ciagiriire. Nyitirira ha bwana muiro nitwaikiria no tugicokereria Kiswahili kitukuzwe kara handu na kamusi tutoka kwa Githweri. Alhamdulillah gaenda kakula gakuja garudi katrasho.